Muthuri Kamithanywa. Wanyua. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai nyene nĩ gũtũgomithania. Na Muthuri Kamitha haha ndĩ na kĩũria tũrĩtio nĩ mũirĩtu ũretwo Miriam Wanjeri. Kuma Nyandarua. Aroria atĩrĩrĩ. Gatagatĩ ka mũciari na pastor rĩ. No agĩrĩire kũhe gĩtĩo. Inaoneka nĩ handũ gatagatĩ-inĩ ga pastor na mũciari. Rĩu akarigwo no agwathĩkĩra. Tondũ nĩ kũroneka anga ta pastor ũramũhe masharti na mũciari nake nĩ aramwĩra ũndũ ũngĩ. Akarigwo agwathĩkĩra ũ. Gwĩciria kĩũria kĩu nĩ ũria kĩũria kĩega mũno. Tondũ nĩ agũteithĩka. Nĩ aronania haha arĩ gatagatĩ ka mũciari na pastor. Na gũtirĩ ũtaragucia na gwake. Mũciari nĩ arenda atungatĩrwo nĩ mwana wake. Pastor nake nĩ arenda atungatĩrwo nĩ mũcirika wake. Mwena ũrĩa mũirĩtu tu abatiĩ gũthikĩrĩria kana mũthikĩrĩria witũ nĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũtahĩtagia na ũkoragwo hĩndĩ ciothe arĩ mbere nĩ mũciari wa mũndũ. Nĩkĩo Ngai nĩonete handũ haha aciari nĩ magateo akauga tũmahe kĩ? Tũtĩe thoguo na nyũkwa. Tũmatĩe. Ũguo nĩ kuga aciari aitũ nĩ mũrigo witũ. Harĩ gũtĩa mũndũ na gũteithia mũndũ hatirĩ handũ Ngai arona pastor. Tondũ na pastor marĩa tũĩ atungatĩri arĩa makoretwo magĩtungata wĩra wa Ngai ona ingĩ nĩ tũĩ matiarĩ mĩcara. Kana nĩ marĩ mĩcara? Matiarĩ mĩcara ona no athondekaga hema. Kwarĩ na hema, kwarĩ na ndagĩtarĩ. Nĩ Paũlũ rĩ, Paũlũ atandukaga njũa. Mũtanduki wa njũa na Luka no arĩ ndagĩtarĩ. Na Luka nake Luka arĩ ndagĩtarĩ. Ũguo gũtirĩ kĩndũ maheagwo nĩ ũndũ wa ũtungata wao. Njoke ngwĩre ũndũ ũngĩ mũnene wa andũ acio a Isiraeli. Matiheagwo irio nĩ jumuiya. Mũndũ akuaga tũirio twake agathiĩ natuo gũtungata. Ũguo kũngĩtwo kongamano ya Isiraeli nĩ ũndũ wa sinagogi yao, mũndũ aumaga gwake mũciĩ na tũirio twake. Nĩ marutĩtwo mũno ũhoro wa mũndũ kwaga gũtuĩka mũrigo wa cirika. Akorwo reverend nĩ metwo nĩ tuge nĩ metwo jumuiya kana nĩ metwo kongamano. Anene a kanitha mũndũ akuaga irio ciake agathiĩ nacio. Rĩrĩa kũrĩtua kũrĩo agoka na kabakũri gake na tũirio twake. Agacoka akohania tũbakũri twake na kamondo gake agatũiga agacoka kũrĩa magũcemanagia. Ũhoro wa andũ a kanitha kũhinyagĩrĩria acirika nĩ gũkũ Afrika. Na ndiũ ũhoro ũcio waumire kũ. Nĩ ũrĩkoraga mũcirika ahetwo mũrigo atangĩhota gũkua. Na nĩ wanjĩra wega wanjĩra Paũlũ athondekaga hema. Ĩyo nĩyo yarĩ kothi ya ithe wa Paũlũ. Paũlũ na gũtuĩka nĩ athiĩte thukuru na agathoma mũno. Paũlũ arĩ professor. Makoragwo marĩ professor na mũndũ ũgwĩtwo Aquila. Akoragwo arĩ professor marĩ na Aquila. Ona Aquila nĩ athomithanĩtie kũrĩa Egypt. Na Paũlũ nĩ aceraga okuo nĩ amũceragĩra. Ona macokire erĩ gũcoka Roma. No Paũlũ ndarĩ handũ aheirwo mbeca nĩ kanitha ĩrĩa atungataga kana sinagogi. Mĩthenya ĩrĩa atarĩ na sinagogi
athia guthondeka athiaga akuite tumicumari na tugaragari twa kugaragaria ndigi cia gutuma hama tondu yo nio kothi yake gutiri mundu wetikiritio kuheagwo gia kuria no tukugirio ni ukurega mundu akauga ndakwenda ari na ugima wa mwiri ni akuhota kwirugamirira guku horo ucio no agarurukire tondu mundu arike gutuika pastor no muhaka kiugano giake kimwethere gia kuria ona thiku iria atari na wira ugakoraga ni ararihwo ni achirikare mathire migundani ni undu wa mitugo teori ugakoraga nginya mundu ni athondekeirwo nginya ta ses atwe mwicho wa mwaka tondu uri muchirika ni urutaga 50 kana 100 ati no must ugachiruta igateithio wira wa kanitha haha ni undu wa muiritu uria ndonari ni akinyete kwenda kuria kiuria tondu ithe nake no ukorwo o mweri niendaga 10,000 kana niendaga 5,000 na mwaka hii no ende 50,000 tondu nuo wa murerire kanitha naguo ureta 50 tondu niguo muchirika niguo umutungataga kiroho no ukorwo ikete mahitia manene muno gutiganiria thoguo ugathi ukoya mahitaji ma kanitha ukaigirira mugongo no ukorwo hititie muno kanitha ungi uhambia kana umedia kanitha gutiri uhoti uri naguo wa kanitha nduri no uhoti at all waguthi gwetha uria ungikuherithia either ni njira ya gukuruma ka ni njira nduri no hoti ona nduri ucio ni umundu no haria tutari na tayo ni hari muchiari wa mundu tondu muchiari wa mundu ni kuri hinya ari naguo utari na kanitha na hinya ucio uraumana na DNA ya thoguo na DNA yaku na DNA ya nyukwa cianyitana ni ire gathiurura irehaga kuri undu ingenyitana ikurehere thina uturo-ini waku na ni undu wa Ngai kumenya uguo ni kiaugire tia thoguo na nyukwa kanitha nduri na uhoti ungihota gukuhota ona kanitha nduri na ndungihota gugutomithia kana ukwagithia irathimo tondu ndurauteithia ucio no wendi waku no muchiari wa mundu ni hari handu utangiruta ona Ngai atangiguteithia kwiruta hau tondu ni muchiari waku tondu ni muchiari waku naguo kanitha ni ubati kumenya tari uturi na thina muno na makanitha maria marari na haria mbere ni mari na wito wao na musimamo wao ati nigwitia andu mbeca na njitie gicunji gia 10 ka gicunji kiria ngwitia na wachirika ni marikionaga ona angi matietagia niguo muchirikone metagia niguo wira wa guteithia muingi uthi na mbere gerora na dikota kuoneka tatiraga athiriria kanitha wa Roman Catholic kana hii Presbyterian ni ati juge becha iria metagia kuri kanitha wetagia becha wa kathibitari igatuika ya guteithia andu aria matari na hinya igakorwo ni party ya gicunji gia 10 kuri angi nao metagia becha na makahoya andu magathi magaka thibitari gutire mundu toi services cia kanitha wa Katoliki ona makanitha ma Katoliki tuona kanitha yako no achirika matitagwo ati marute
direnda kuga riu riu ndirauga miaka irari ho mararogotaga mbia na kuria marogota tuonaga makanitha mako ona tukona thibitari yako ona tugakora thibitari yo iri na marigitari maria moge muno ona higukira maria mandikitwo mathibitari ndi ma thirikari tondu yo ni service yao ni hakuoneka muiritu uyu ni mutukanire tondu jigiro amwita muiritu muiritu ni mutukanire tondu haha ri aturitwo na gatagati mwena umwe ugathi na kanitha mwena uyu ungi ugathi na muciari wake no akorwo ari mukigu atari mugi agitwara hinya wake wothe kuri pastor akariganirwo ni ithe ona muthenya wa mwicho wa cira ri hihi no agikirathimo ona ithi ucio ru hari thina riu tuke gikuyuini ugi wa ugikuyu ni ati kuhana uguo ataguteithia ithe nari no hoti wa kumuteithia ithe ucio acoke akwina marakara ni agakorwo na thina tondu kanitha urikanagia na mundu arike gukua uri kurike kuma thino uri kurike gukua gutiri handu hangi mukonana na kanitha uhoro no wathira mundu ria mugutura nake midi na midi ni thoguo tondu thoguo mundu ari gukua abagiriria kurathimithia andu ake abagiriria kurathimithia andu ake pastor agikua ndari no hoti wa guthi kurathima andu aria atiga muoyo uguo ndekaga uguo athiaga agekirira na akehurukira o ta andu aria angi marikitie gukua na makariuka ithe wa mundu ari kurikia gukua attention yake yothe na maundu make na mahoya make na wendi wake uchokaga kuri nyumba yake pastor ari gukua wendi wake wothe na maundu make mothe mareraga Ngai eraga Ngai uhoro wa mutumia wake na ciana ciake muthuri nake ari gukua eraga Ngai uhoro wa ciana mutumia wake na ciana ciake no pastor akua eraga Ngai uhoro wa ciana ciake muthuri nake akua eraga Ngai uhoro wa ciana ciake uguo mundu gwitwo baba the responsibility imwe nene muno na ndikiraga ciana igagwita baba uri thino warikia gukua ukambiriria gutungata ciana hari Ngai nikio Ngai harauga atiriri kana turerwa atiriri tia thoguo matuko maku niguo maingire Ngai ndiangiaugire utie muhunjia kana utie pastor matuko maku maingire tondu pastor murikanagia nake au mathe mwarikania nake nuria mutagatigana nake ni nyukwa na thoguo tondu uriko thoguo ari kurikia gukua ambagiriria gukuhoera na no kurathie akambiririe kugea na kieha tondu ni makoragwo moi iria mundu arauma thino aria mari ukirini ni makoragwo moi iria we uri thino ururete kuma thino ni mamenyaga ona anaigua andu angi makiuga ndiraumirirwo ni ng'ania witu na ndiramenya ndigũikara nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ tondu nĩ aranyumĩrĩire na ndirona nĩ gũkua ndĩrakua gũtirĩ pastor ũngĩũmĩrĩra mũndũ
no muciari wa mundu ni umagirira mundu na mokaga riria mundu akinyite stage ire ho tondu ni mamenyaga ng'ania ni aroka matikoragwo makiumirira mundu tondu mari na maithori kana mari na keha maumagirira mundu ni tondu ni moi kuria uguthie umakore uguthie kuria kwira ni gikuyu kwega gwikaga atia kwega kuraga mathina ma mundu mothe ni mari ari thino wona arike ukua mathina mothe mokaga magathira mathina maria matigaraga hari mundu ni andu ake aria atigana thutha ni gukinyite handu nginya andu magetigara muno gikuo makona Ngai tari katiri njuru muno Ngai tari mundu muno ni akuire ng'ania na gikua niki giatumire Ngai mwana ucio wakwa akue no kona Ngai ni areheirwo bara nene muno ni tondu ya mutaurire witu woturo wa moyo no mundu arikia gukua ona kuhanaga atia ambaga kuigua relax na agakena na nikiona makanitha maria moi uturo wa mundu ari thino no uturo wa mundu ari guthie ni makorwo na machaplain mathia thibitarĩ-inĩ kũhe andũ ũmĩrĩria gũthereria andũ na kũrĩa arorete akua ũcio nĩguo wĩra wa mũndũ wa ndeto cia Ngai tondu kuura atĩ ni kwega kuraga riu nake muchirika haha nake magatungana na pastor tondu akurĩtie ũhoro wa pastor nikio ndirathi na area ya pastor ni arenda kuheo na ithe ni arenda kuheo uguo ithe akariganĩra nĩ ũndũ wa pastor nĩ wĩkĩte ũru mũno ona ndũngĩoherwo nĩ thoguo ona edi ndũngĩona angĩkorwo ũtiganĩirie thoguo ũgathiĩ gwĩciragia kĩrĩa pastor akũrĩa pastor nake karĩaga mũtu wa mbia ciaku na ndakũreciprocate gwetha kĩũndũ nake angĩrĩha kũrĩ mapasta marĩ rũbutu oĩ nĩ ahunjagia na nĩ arĩ acirika nĩ ũrĩkoraga kũrĩ programs arĩ nacio cia gũteithia acirika ake na njĩra ya kĩroho kũrĩ angĩ matoĩ nĩ atĩ kĩrĩkĩrwo kĩbaba nĩ gĩake ona ndangĩenda nake gũthiĩ kuona reke ndeithie acirika akwa one Bible study nĩ ũndũ ũngĩteithia mũno na angĩkorwo nake nĩ araruta na Bible study nĩ arathomithia andũ ake Bible study ndangĩtĩkĩra mũndũ akamũhothere mbeca atambĩte gũteithia ithe ni pastor ubati gũkorwo arĩ considerate o mũirĩtu ithe nĩ amwĩtagia kiasi kĩna o mweri ona no atwarirwo amwĩre ĩhĩ ndũkahe kĩndũ ambohe thoguo rĩu nĩ gũtũma mũchirika wake agĩe na thayũ wa mũtũrĩre kĩũria gĩkĩ wa oria ndiũĩ kana nĩ ũrakĩona ũrĩa ndĩrakĩona atĩ nĩ kwenda arenda ateithio na njĩra ya kĩroho kana ateithie ithe kana atiganĩrie ithe athiĩ kũrĩ pastor arenda nganja imũthire ndakaigua ũru wa ngoro hihi nĩ arona hena mahĩtia no nake mũhunjia agakorwo nake nĩ aramwĩra gũkũ nĩ kwa Ngai ũguo nĩ Ngai ũraremera rĩu ndũkĩigua hau nĩ hararehe thĩna nake ũrĩ nĩ ithe kana nyina nake arĩ ona mathĩna make rĩu arĩ handũ haritũ ndĩrona mũirĩtu ũguo ũrauga arĩ handũ haritũ no tiwe wĩigĩte nĩ kũigua igĩtwo nĩ pastor kana atĩa kama wona atĩa kama of course nĩ pastor mũigĩte hau tondũ
ndui nake wagweta iundu ta ses na maruta mangĩ makoragwo kanitha-inĩ macio nĩmo mũgũmĩire nĩ mũgũmĩre no amenye pastor wake bata wake nĩ rĩrĩa nĩ arĩ thĩ ĩno arĩkia gũkua ona ndarĩ handũ akona pastor ona pastor ndarĩ handũ akamuona ũhoro ũcio ũgathirĩra hau mũndũ ũrĩa akona ũthi wa mbere akiuma thĩ ĩno ũrĩa akona nĩ wa ithe arĩ mũraika mũreri akĩrĩ mũraika mũreri ithe akĩrĩ mũraika mũreri ithe pastor nake nĩ mũraika mũreri mũreri wa ciana ciake na ciana nake nĩ mũraika mũreri arĩ gũkũrĩkia gũkua ndangĩthiĩ kũrera mwana ũtarĩ wake nake akarerwo nĩ ithe wake nake akaumĩrĩrwo no ithe twambe tweherie ũhoro wa gwĩtĩka ũhoro wa ndini ndĩkĩraga gĩkuũ warĩkia gũkua ndini nĩeka atĩa nĩyakinya mũico tondũ nĩ indo andũ meigĩrĩire marĩ gũkũ thĩ nĩwakinya mũico warĩkia gũkua gũtirĩ ndini ĩiguĩkaga rĩngĩ gũtirĩ ndini ĩiguĩkaga mũndũ arĩ kũrĩkia gũkua no mũndũ rĩu waingĩra rĩu riri-inĩ wotũũro wa ũngai nĩkĩonaga nginya Biblia ĩyo nyene ndĩthiaga beyond ũtũũro wa thĩ ĩno tondũ nĩ ng'ano cia thĩ ĩno wakua wathiĩ gũtũũra ũtũũro mũgeni ĩtatwĩre atĩ mũthuti Kamitha mũirĩtu wa Jairo ariũkio rĩ arĩ ũndũ augire mũirĩtu arĩ wa Jairo arenda auge atĩa ũrenda auge atĩa kũrĩ arĩ rĩ kũrĩ ũndũ wandĩkirwo wake kuga ũrĩa ona kũrĩ arĩ kana kũrĩ arathi harĩ kĩndũ kĩmwe ngwenda gũkwĩra andũ manoka makaria maũndũ ta macio ma maheni tondũ mũndũ ndaririkanaga kũrĩa uma kono ũkue ũcoke ũriũke ndũngĩririkana kũrĩa uma na rĩu ngwĩciria nĩwandirikania tũrĩthondeka programu ĩmwe ngwĩciria nĩwaiguire handũ ndĩroragia ciũria nĩ Mũyahudi nĩwathikĩrĩirie ciũria icio biũ ngĩmwĩra ũrĩa muoyo wauma thĩ ĩno ũthiaga ũkambĩrĩria gũcontrol nginya njata ndĩngĩcontrol muoyo no muoyo wa mũndũ nĩguo controlaga njata ngwĩciria ndamũcokeirie na nĩaiguire kaũndũ atareigua hihi tondũ nĩagũkĩnjĩra andũ aingĩ matirĩ macererwo ta rĩu gũka kuga nĩwakuĩte mĩaka ĩrĩ nĩwariũka ũkĩota ũhoro wa igũrũ ĩyo nĩ impossible gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ona Lazaro ndatwĩrire ũndũ atakĩrĩ kĩndũ onire arĩ toro nĩathiĩte no igĩcoka ciothe ikĩriganĩra akĩona gũtirĩ kũndũ arĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũrona nĩagũkuĩte no we ndarona kũndũ agũkuĩte tondũ mũndũ ndakuaga rĩu njuge na njuge ũguo gũtirĩ mũndũ ũkuaga mũndũ ahanaga ta athiĩ toro arĩ toro-inĩ ũcio rĩ nĩakuire angĩcoka muoyo rĩ erwo nĩ ariũka rĩ ndangĩmenya harĩa akuĩrĩire na harĩa ariũkĩire nĩndiũĩ kana nĩwaigua ũguo Kamau ndanyita ũguo tondũ ndangĩhota kũnyitithania thĩ icio igĩrĩ ĩno na yokiri arakĩrwo gĩtonga kĩa Lazaro githĩrĩ gĩtirakiuga harĩ mũkuri nĩkĩrenda gũkinyĩra andũ ake na gĩtiramakinyĩra ndanyita no korwo no kĩriũke rĩ
maundu maria kirona kuri andu makihia gigitagia mai gikirorore mire kigirio ko gutiri kindu kingiririkana ni mukuri uri ukoragwo hau na mukuri ni uturo wa mundu turi wa mwiri warike guthira tucokaga tukagia na mwiri wa kiroho na mwiri ucio wa kiroho nduririkanaga uria uguikarite na hau mbere na ndungihuta na ndunginoga na ndungihuta na nduri handu utangithi limited na time na space na nduri time no ikare na kou miaka bilioni imwe no ko mundu no arioke acoke na guku angiona ta akurite hihi ndagika temwe ona ndungimuiguithia tondũ na concept of time hari okira ni hora na auma ndio kana wanyita kama undu no wajoke hau ndegoto maundu macio ni mega muno andu matiko moe ni maheana ikaiga mundu akiheana ng'ano angarariku maheni macio ni maheni ni undu utari ho ni undu utari wama ni tondu ona cio vendakwira matiri mandiko uria maonire kou gutakiri kindu mundu onaga ni kwarahuka mau matoro ithi turaigua Kristo akiuga uyu Lazaro ti mukuo ariku eritoro etagwo Lazaro kaetagwo uyu wakuire etagwo akigirwo ni mwana wa nyina tondu arakuire na ndanoka niwe riu ni Lazaro kweli ndakwira na kanunga uyu wakua na nunga hari kindu Biblia yendaga tumenye kana hari urutani Kristo endaga tumenye no riu problem ni ati understanding iyo tutiri nao ona hunjia matiri no Kristo ni arona uyu mundu ti mukuo tondu gutiri hindi mundu akuaga gutiri gikuo ona ne makuire toro makuire miaka 50 matiri makua ko Kristo no achoke ringi oria guchi no ni Jairo kaireta guo tiga ni ndirona ni totare rora na kuwa nimechanganyikiwa ona erago ni anungite ri dari mukuru ona tutikuaga tuigiraga riri-ini ungi wokire uguo rire ukuona mundu ni akuite ukambiriria kurira ukarira maithori nginya ndwe ukaugiriria ukahuyuka nginya thauti igathira ni urorire ucio riu ni urimu uguo ni mwiri wehererwo ni mwiri wa chenjio waheo mwiri wa huthu wa kuria na kunywa waheo mwiri utarenda urie kana unywe ona ndurenda cena ndurenda ki waheo mwiri ungi iguru muno mwiri uri iguru muno na ngujira kama uni urathikiririe tukiaria na Muyahudi ni tikio ndecirie maundu macio na ndecirie ni kio ciuria imwe urandehera ihana uguo yate Muyahudi ni Ngai nioe ati hindi imwe andu matikendaga ndege magithi otho ndirenda gucomplicate ino tondu ririkana makuigura ndirauga kuri hindi ndege tutagaciendaga wakorwo nĩ ũrenda gũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ kwa riũa kana kũrĩa kũngĩ ũkeona kuo tondũ hĩndĩ ĩyo brain ĩgakorwo ĩkũrĩte mũno tombo na tombo hau ũratũmĩka nĩ ũndũ wa kaũgĩ karĩa tũrĩ nako rĩrĩa ũgĩ ũkaingĩha mũno tombo wothe ũrute wĩra tũtikunindi tũgatũmagĩra ndege na rocket na robot kana na chato ni hari urenda guthi ukeonaho no Ngai ni uhinguraga hakiri citu ni uria kwenda to mwaka ukeonaga handu hange tondu uri na mathagu matiri bata ni tondu uri na tombo hingukite hau kabati kau
o kanitha ndũgatũmĩrwo na gũconfuse andũ arĩa innocent marenda gwĩka wega nĩguo Ngai akona nĩ mareka wega, nake mũndũ agathondeka kawĩtĩkio gake akarĩa andũ na nginya igũrũ rĩtiramũmenya tondũ gacĩra karĩa gathirire mũndũ ũcio ũrahojio nĩ ũraheo huduma nĩ kanitha, no kũmũkanitha agathiĩra igano wanyitwo aigua Kamau. Nĩ tũiganaine gũtirĩ ũrĩ igũrũ rĩa ũngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũka gũkwĩra kuoya kamũhothi karĩa ũngĩnengera thoguo, hau nĩ mũkagĩa ũthũ nginya Ngai, tondũ niĩ ndingĩtuĩka pastor ndarĩke kuma thĩ ĩno, no nduĩke ithe wa mũndũ ndarĩke kuma thĩ ĩno, tondũ ithe wa mũndũ na mwana wa mũndũ matitiganaga, nĩkĩo Ngai amaheire DNA. Ĩno wanyita hau Kamau? Nĩkĩo Ngai amaheire DNA, na nĩkĩo kuona nginya Mũgĩkũyũ na ũgĩ wake agwĩta kahĩĩ gake ithe, agĩa kana kahĩĩ gake agetaga ithe, tondũ ithe nĩ athire na agĩkua ndakwenda atigwo atarĩ na ithe, kana karĩa gaciarwo agageta ithe, nake ithe tondũ nĩ akuire na agĩthire nake akarĩici mwana ũrĩa atigire gũkũ thĩ, agatuĩka symbol ya kũhoyagwo nake rĩrĩa akũhoya Ngai. Arĩkia gũkua mwana ũrĩa atiga thĩ ĩno nĩwe ahoyaga nake, no pastor angĩkua ndagathiĩ kũriici mwana ũngĩ ahoyage nake, akahoyaga na mwana wake. Congregation nĩ yariganĩra yothe, agacokia wendo wake harĩ mwana ũrĩa atiga. Ndikano no anyita hiũ ũrĩa kwendaga kuga Kamau? Ndanyita biũ atĩ ũhoro wa kanitha na ndini ciothe nĩ ciathira kuo. Nĩ ciathira, ũrĩ gũkua nginya ndini, nginya Bible, nginya ciothe nĩ ciathira, ũgathiĩ kũingĩra mũciĩ ũngĩ ũtũragwo no tũro mũgeni, no mũciĩ ũcio kĩrĩa wĩkĩte mũndũ arĩ kũu nĩ atambũraga ciana ciake, mũndũ arĩ kũu nĩ atambũraga ciana ciake, na arĩa mekire wega marĩ thĩ ĩno marĩ mapastarĩ nĩ tũmahoyagĩra, nĩ mahoyagĩrwo, ũkaigua nĩ kũrĩ mũthenya wa All Saints Day, mũkũmahoera, no nĩ mũcara marariceive kũu marĩ, nĩ marariceive mĩcara marĩkũ, mũcara wa ũkai. Ũguo ũndũ ũrĩa mũndũ ũrĩa bata mũno nĩ ithe wa mũndũ, tondũ ũrĩ na DNA na thoguo arĩ na DNA. Ũguo tũkũmwĩra ambĩrĩrie gwĩciria mũno ũhoro wa ithe, na rĩu no tuoka hau no twĩre andũ arĩa angĩ athikĩrĩria aya angĩ aitũ atĩ ndũkareka thoguo akue na thĩna, angĩkorwo harĩ handũ ũngĩmũteithia no ũmũteithie, ndakae kwaga kanyamũ angĩrĩa, kana kamũringĩti angĩhumbĩra, kana kabũndi angĩkĩra, tondũ nĩ wakorwo na thĩna mũno. Mũthenya ũrĩa agakua nĩrĩo mathĩna maku makambĩrĩria. Ũguo karoraga mũno, mũigage ta kana,
na nä kå rä andå heaga gä tä o andå metagwo ahä kaca na å ndå ire wa hä nä å rä maå ndå very special må thuri arä gå kinya kuma 70 years rä u ambagä riria kå rorwo ta mwana ona må timia aroragwo ta kairitu kana kanini ithuä rå rä rä rwa gä kå yå nä ithuä tå rä na thä na ndũkae ũkareka thoguo arĩ gũkinya tũmĩaka tũrĩ ho ndũkae ũkamweherera na maũndũ maya mathiaga marĩ very opposite mũthuri kahĩ karĩ na ithe gatiendaga gũikara hanene na ithe wanona ũguo Kamau agetaga mũtirima wake ũrĩa onaga kahĩ nĩko gatangĩenda gũikara handũ ithe atarĩ ona aikarĩra gĩtĩ nĩ ũkuona kahĩ gakĩhatĩrĩria maikaranĩre nau na ithe gagathiĩ ũguo no marendana ndiũĩ nĩ ha haumaga ũrimũ ũkona mũndũ nĩ areherera ithe atĩ tondũ rĩu arĩ na kĩratũ kĩerũ na arĩ na gabuti ndangĩthiĩ harĩ ithe maikaranĩre gĩtĩ ndiũĩ kana nĩ ũrona na nĩ handũ hũru mũno tondũ mũthuri arĩ gũkinya kuma rĩu 50 years 60 years ũrĩa arathiĩ kwanja arĩ gũkinya 70 years endaga gũthiĩ harĩ mũriũ agathiĩ harĩa mũriũ arĩ agaikara ho na ũngĩũka gũikara gatagatĩ kao na magũkũingata ona nyina mũtimia wa mũndũ ũcio kana nyina aka mũndũ kau matingĩmwĩtĩkĩria ũke aikare hau ũrona ũguo Kamau we nĩnyonete ũkona nginya mũtimia nĩ araingatwo nĩ mũriũ na ithe ũkaigua mũthuri ũguo we tũikare hau we twehere haha mũthuri arenda kũni the presence ya mũriũ makanyitana handũ atana nĩ ũrĩkoraga ona mũthuri nĩ arauga ndũngĩthiĩ gũkoma gwaku ũgũkoma gũkũ ĩyo nĩ njĩra nĩ saini ya kuonania thoguo nĩ agakũrathima na rĩrĩa ũgakua ngũkũ ciaku na bunda ciaku itigakua wanona ũguo Kamau nĩnyonete ũkona mũthuri rĩrĩa akua indo cia mũriũ itigathira na itigakua na nĩnyonete kũndũ irathira na ndũkagwete mũndũ tondũ nĩ gũtũmagĩa na kĩeha ingĩgeria tondũ kũu ona igĩthira andũ kwĩ kũndũ mũthuri indo ciake nĩ ciratũma one thĩna agacũganĩrio mathibitarĩ ona ndawa ndarenda kũheo na gũtirĩ mũndũ ũramũrũmbũiya agacoka agagĩthiĩ ũkirini thutha wa kahinda kanini mũkona indo nĩ cianjia kũgĩa magũrũ nĩ kũũĩ ũguo nĩ tũĩ na igathira ona rĩu ũkora mũndũ no ũrĩ na indo nyingĩ mũno harĩ bamĩrĩ ĩyo akahĩtana handũ hanini agakararania na ithe nĩwe mũthuri ũcio agũthiĩ akĩrĩraga agũthiĩ akĩrĩraga agaikara mĩaka igana ũna agethiĩra no ndwarũngire harĩa kũmwĩra niĩ ndirĩ na ũru we rĩu no ũrĩa ũkuga nĩguo tũkũrũmĩrĩra mũthuri ũcio agĩkua mũndũ ũcio ahanaga ta aratahwo agathiĩ thutha wa mĩaka ĩrĩ ũkaigua nake nĩ athiĩ pastor ndangĩgwĩka ũguo tondũ nĩakua wa thĩna pastor akĩrĩ na ihĩ ciake na akake ndarĩ na hinya ũcio igũrũ rĩaku ndarĩ na hinya ũcio igũrũ rĩaku no thoguo arĩ na hinya ũcio igũrũ rĩaku nĩkĩo Ngai nĩonete ũkaigua tĩa thoguo na nyũkwa na ũngĩkenda kũrathimwo na ũrute thĩna mũci waku ũtĩe thoguo tondũ na rĩrĩa ũtiga nĩ indo ikongerereka mũci waku nĩ waigua gĩkiuga kaĩ ng'ania ahingagĩrĩria indo cia indo mũci tondũ athire ciana igĩka atĩa igĩtherema
igitonga ni tondu wa wira uria ithe araruta ukiri-ini. Oguo muria wake uria giki umwire acoke immediately kuri ithe ambirie kumenyaga ithe aria ki ehumba ki na akomera ki na ndagatangike ngoro na ndagatangike ngoro ati pastor ti muriu. Ucio niguo wira uria agiriire gwika. Ucio niguo ahetwo ni Ngai. Arĩkia kũrora ithe na gũteithia ithe, haya nĩagĩthiĩ ateithio. Nĩarora mũcirika ma pastor wao rĩu. Nĩakĩrore pastor wao. Na pastor ti wake, pastor nĩ wao aingĩ marĩ acirika. Nake pastor to nĩ wa acirika aingĩ rĩ. Ũguo ndakegomere mũrigo atakũhota. You're right, nĩ wa cira. Ndũgathiĩ kwĩigĩrĩra mũrigo mũnene ũtangĩhota gũkua. Pastor na gũtirĩ pastor wendaga ngiri cia mũndũ. Pastor endaga maĩ make makũnyua. Nĩ twacira. Nĩ twacira. Hau nĩ twacira. Nĩguo tũhote gũteithia andũ aitũ. Nitũ maũndũ tũtũ tuonaga rĩ, mũndũ agathiĩ akangorwo haha rĩu akanjĩra rĩu kũhana ngamwĩra nĩkĩ kau tareciria we. Mũrigo ũrĩa Ngai akũhete ithe ti thoguo na nyũkwa. Ithuĩ tiguo mũrigo warĩkania nao rĩ, ndũgĩthiĩ wone pastor. Na pastor tiguo mũroraga ũrĩ wiki, tũmũroraga tũrĩ andũ igana rĩmwe. Ndangĩtũrema. No thoguo nĩ agatũrema. Tondũ kanitha ndimũĩ. Kanitha ndiũĩ thoguo. Ũguo ũrĩ mũrigo wa thoguo. No pastor tumwe turi aingĩ andũ arĩa tũheaga huduma. Gwĩjina nĩtwageririe kũmwĩra hau ũrĩa abatiĩ gwĩka. Nĩ wateithũra na ngoro yake rĩu ndĩngĩtuĩka atĩ ĩmwe no nĩrarigwo kũrĩa gũthiĩ. Ona niĩ ndangĩgĩtĩkĩra aikarage na kĩrĩa na ũhinyaru wa ngoro nĩ ũndũ wa maũndũ ma thĩ ĩno. Wajibu wake ũrĩa mũnene nĩ ithe na nyina. Na nĩkĩo ũraigua kanitha rĩ ũretia gĩcunjĩ gĩake. 10. Gĩcunjĩ gĩa kenda gĩkĩrĩ kĩao. Gĩthiti gĩake na ithe na nyina. 90. 90 ithiti yake athake nayo. Gĩcunjĩ gĩa 10 gĩtĩ gĩa kũheana nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai. Gwĩciria ndakamake. Ndona kiwike utaona kimwe tugikinyie hau. Tumenye tweterere kĩngĩrĩra tũkũrio. Nĩ makĩara makĩũragia ciũria. Maikara makĩũragia. Nĩ tũkũmacokeria. Tũkũmacokeria. Thai Ngai thai.